Ungikona mundu uragathiriria kindu kuri andu tari gikombe giki kia Kameme TV mwikirite o niki tondu no gikorwo ki plain ni gia kugathiriria ki Kameme na mukigite ina we ndanyita oguo ngenyua riu muthikiriria to ni njui ni andorete arona Kameme na tuka advertise Kameme korwo ti Kameme ndi gikombe giki gingire plain kana mabwa maria tukoraga nduka tondu gutire kindu rendia ndirendia so wende yo ndirendia niki Kameme turendia niki tondu kwina TV ingi nyingi muno kinya ingi sitakinyaga Nairobi kuria gwitu micie gwitu TV iyo na iretwa atia guko live tondu ingienda kwareria andu the yothe no Facebook no ona ni TV yaku so Kameme mwikirite o nigetha iguru in fact ni mutitindaga mukiendia muno tondu ni amenyeki Ndirotengera Kenya ni ndiroka Kameme ri ndinatinda ngigathiriria muno na andu othe ni njui me TV niguo niki tondu already ni moi nije Venderia muthuri na mutumia moneka matwaranite people even admire it na neyo njitaga ngiaria homeostasis homeostasis ni kuga andu mamuona moe muriega we nowe ungiruta ugetigwo ugathikwo we nowe tutihana o wajeri uria kwiragwo niwe wagathiriirie muthuri wake muno niguo ikwe muiritu wawe hold on iyo point ni njega reke twambe tuoe thimu ndio na mbere na kurikiriria hello we ati nawe niki wekire mtu wangu Ndigwegweta ritwa ndukegweta tigana leo idea ndaiketio ni muhunjia oh yes na tugikira for 6 years and then agikoma na my sister your sister yeah ndaikaraga na my sister yes ndagathomithagia so na tukimenya na ndari na my sister oh yeah undu cio no anjikirire kironda ngoro-ini muno niguo nginya no mundu ngeragia guikara uguo atengetha no hike ndemo sister yaku no muikaraga nake kana akoragwo ku aca ni ndaimire ku na ngimatiga riu mena sister yaku uikarari my sister magicoka riu makihitania na ndithie sister yaku wamutigire makiamba guikarania na wendo o kuu hamwe ya makiamba guikarania oh ine ndiramenya ruo ruri uragerera ni wahotire kuohera sister yaku ni mwaranagiria poka mani agicagire gutihota kwaria ti uguo open but the same case ni ahanĩkire mimi mwenyewe niguo my mom ahikĩte nani oh lord the same case ikihanĩkana nake mami ahikire Yusef Garini ate yeah urauga situation iyo noguo yahanĩkire mamu wanyu ikihanĩkĩra rĩu niĩ mwene kũrĩ mũthuri ũmwe nĩ ahikĩire mũthuri ũcio agĩkoma nawe yeah oh Jesus Christ Ondo maya andu moga matire kuo madi reke tuwe hello we nawe ongereire marĩkũ mundu witu ina ni ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ wa ngeci harĩa tũgereire rĩ niĩ kĩhiko gĩakwa gĩakuire na njĩra mĩthemba ĩrĩa mũraria na nĩ mũratũkenia mũno tondũ mũratũririkania mangĩ tũgereire nĩguo niĩ kĩrĩa kĩendirio gwakwa kĩendirio ũru wakwa kũrĩ andũ ao na ndahikanĩtie 1987 oh lord kĩgera gĩko kĩenda thĩna mũingĩ mũno tondũ kũu ndingĩathire ona mũtumia twahete athiĩ kwao matingĩamũkĩire nĩguo na rĩu ndagĩka ya mũico rĩ kĩhiko nĩ gĩakuire 1908 yes na gĩgĩkua biũ nĩ mĩaka 10 nĩwahotire gũthiĩ na mbere nĩwahotire gũthiĩ na mbere nĩwahikanirie rĩngĩ ndahikanirio nĩguo no ĩkarondo karaihu tondũ ndahikanirie ambĩte mũciĩ agĩcoka ningĩ agĩũka ngĩikara nao marĩ erĩ ngĩthiĩ ngĩkuoya mũrigi ngĩmũtwara Mombatha tondũ nĩ ũragũkana tũtũgĩtengana arĩa gũkũ gwitũ nĩmũtengata mĩaka ĩrĩ nĩguo
nyonekane kugarurira akigarurira no agarurira ri ngimutiga guku mushiru ni bigaga guni tugina ta mumbaga niguo na tureka no miaka ila kala kenda hau neto gumuno niguo no faina riri ai na wara o mukoto na wara wa kuhikisho munini wala kanyondi da tiwasiana ucio ri munini ni athire kana ni atia kurathi na mbere kogo rucigo icio mwetekia ati mundu wendagia urwa ke kuri andu ao ri niguo tondu hari handu hakire kinya ndathi korogwo no mathara matheri ni ndanyita uria urauga ona kudathire kita kuhurwo ni undu uria ala jisha bio oh lord wanyita no rikisobe ngigago tondu ni ndio ndikahikania ringi oh jesus maundu maria andu makorwo magereire maundu Grace ndenda ucokerie muthuri ucio uyu nake acokerie muiritu ucio ni sawa probably reke tuiguane atiriri no wega tukasetaga declaration declaration iyo muthi ni atiriri andu mabikanitie kana andu maturanitie mundu auma kwao ndakanacoke na kukuga mathina agoti wega wa mundu rathi kuga tiga reke tu make declaration niguo it's true ni tondu niki wa Gesina Grace taru ndingethi kwira mami uria njikitwo uru of course akubira na kuu thiini yeni no nginya akare so ni undu ri kungi mwega ngamwira ukanie muthuri wakwa agarure it's a no on ni ta kindu ni ta nyungu ikuite ni woraga no umigerie kumithondeka but it remains igutura uguo so uguo declaration iyo twike atia tumitue number 2 kibiko ne jugaga gitio muno ni tondu undu cio ni wathanitwo ni Ngai tutikanaume nja muno tutikaume nja but bende ciothe andu makiambiriria na kuingira in a relationship na guikarania mada muthaitha especially andu aya nini tondu tutinde tukiaria tugicokaga menyaga urethau no kumenya kiria urenda exactly tondu ndungibeana kindu utari aigo nduri wendo please tiga gweterera ugoka ni tondu at that age gutire kindu kieru uguthoma to weakness turia wonaga na andu aingi by the way courtship ne notite thiini wa counseling andu ara mokaga kuri ni kibiko courtship ungikona hurried courtship ikabanyukio ugakora mundu ona wamuria mwamenyanite mabinda maigana arauga atia twamenyanite mieri 6 no akoragwo Mombatha na ni ndiku tugeta Kirinyaga no andu ma take time uguo matiamenyane ni ri ya guceranira weekend mundu ucio kumukore miaka igana nigetha ahike tutingiuga miaka but ne jugaga it should be relative to such a way ati mundu ucio amumenya inside out kinya kwao kinya kwanyu na meikarire yake uri okiraga na uri akomaga ijugaga atiriri courtship ri ikarai mutaikaranĩtie kinya mucere ohwe mai hey emotions hiho cibataraga kurika nigetha tue a sober decision no mungihikania murio mwaki-ini uyu mukarikire kuria he maundu maingi muno kono okore ndwamonete ndwamendaga to rugari niguo wamurehira hamwe number 2 hikania iriria inyue rimwe tayari ndukanetikire mundu akuhe pressure ya gukuhika uingire tondu ndu yarahitha ki ndu yarakuhika nigetha utanaikaikara ndukamumenye atia thie kahora na pace yaku Grace ne time irathira ri ndugicokerie muiritu ri tondu kiuria giake gwiciria iyo ni a whole topic is a whole topic na no nyende ni tukuheana namba cia thimu thutha-ini nigetha no tucarani na mundu tocio tondu thina wake ni roneka atiriri wina mirimiriku muno exactly maundu macio meri mekikite ni maundu very major muturire-ini wake number 1 baba ucio wakomire nake ri no ukonwe baba uria oi tondu aikorwo wa kuhikwo nake ri gwitikia no kwahikirwo nake hihi kanini kana ona munene no ucio ni baba uria onire mbica ya gukorwo baba wanyu agikunyita na hinya ni mbica ya gikuo tondu mundu ucio ni wabati gukorwo agikugitira muturire-ini waku wothe against all men baba ucio koguo ni mbica ya muragire na thiini wake na andu aingi maraingira ihiko-ini mari either arwaru critical
mabati gukorwo ICU ya emotions kana andu makuite emotionally koguo muiritu ucio riria ahikire atari we hata muri yani she was not there ni mundu hatari koguo na kihiko-ini ari na emptiness ya muthemba na hihi mwari wa nyina uyu ri ngwihoka mwari wa nyina uyu ni mwana wa muthuri uria wakomire nake yes uguo mwana ucio akurite ena munyiginyigi wa baba munyiginyigi wa baba gukora akorie na confidence ta kairitu na hihi ayoka gucera tondu ngwiciria nigetha muthuri uyu amuone mwari wa nyina ari of course yokite kwao oikara kwao na uga muthuri amakorire me hamwe uguo ici ni ciana igire cia nyina omwe no level ya confidence ni tathi na iguru kurano uguo muthuri ri mundurume wothe taguo mutumia uyu rucio ugire atiriri mundu wanendana no endane mundurume tondu unconsciously ndoi ati uyu ni murwaru twambe tuhonie he kindu araga hari mutumia uyu wake no kino uyu uyu ena confidence na mundurume wothe ni endete mutumia na confidence na self esteem koguo ekorire gravitate kana inama atekomenya emotionally he muiritu no ko ti gubanga bangire no ni tondu wa mutumia gukorwo ni agerete maruo manene muno ri agakua na theini ri agakudera na theini ri hatire kindu angiofa toguo rucio gandu ngihana kiri otari uguo ni ndu wa kwiaga kwaga kwimenya kwaga kwiyenda akorana nake mwenyewe muthuri akimwaga egubatara kwamba kumenya undu umwe mwari wa ithe witu wi muoyo uguo gwekikire ni in the past no wi muoyo uyu na wina maundu maingi muno mega maku mari urabatara gwikirira macio ni mekikire ndungicokia na thutha no muturire uria munene uria wi mbere yaku uguo urabatara kuhinga murango ucio na ndungihinga murango ucio ro uguo caria counselor kana mundu ungikuhoithia Ngai uteithike nigetha undu ucio kume murigo ucio kweherere nigetha hau murigo ucio wikaraga ri hagie na rumu ingiingira wendo hagie na rumu ya kwitikia na hagie na rumu ya guikara wega tondu na nginya neumire na akimatiga nacio magicoka magithii makihitania but mutumia uyu ri ena ruo koguo na kuma gwake umire e murwaru ikuhona ahonire mwari wa ithe tu ni abatara kuhona mahona meri ihona ria mbere na ria keri nigetha ucokanwo muoyo njokete kwira andu undu umwe no urano na andu aria angi othe no uteke hiko no uteke ria kingi giothe no ndukanete we mwenyewe don't lose your own self yes kiugo kia mwisho tukirikiria ni ndu andu aria matuthikiriirie ri kaingi ni tukorwo na unresolved issues unresolved issues nicio turauga ruo wagereire inge by the way mundu amenyaga kwi mwana uripagwo kari kanini months ni tuiguite ona kariganiro no undu ucio no uriuka tondu uri subconscious yes so riu ni twiraga andu atiri ungika notice mwendwa waku you know your spouse and some unresolved issues na niyo iretaga personality disorders yes tiga kumumena ni undu oguo seek help psychosocial support psychosocial support ni athie gwi psychologist kana counselor atwarwo back to the egire hari etigire turutie ku ni njue ni turiaria ndeto icio one time no ni njugaga atiri ni tucokagia mundu bari aciarirwo tumenye thina waumire ku tondu maundu mamwe wonaga couples ikigerera is not about them is about their past haya mundu angikuona atia ni ndikirinyaga ndi counselor na beanaga counseling for free to ni njugaga undu ucio niguo Ngai anjiteire na ni turi toll free number ni kuga ndiri maribi ni bata thimu yaku ikorwo na mwaki na ni no ndimibeane 0800 72 33 00 0800 72 3300 raini yo ina counselors a number ona ni ngoragwo bo no tariu thimu yakwa ndirakirira uguo wabura ikoyo ni counselor ungi yes Grace ni ndo amishamanio kuri andu mendaga guka gukuitururira ikare nao amakuririre umathekerere umahonie mundu angikuona ndimathekerere nijekaga thikũ igĩrĩ Nairobi either Tuesday na Wednesday kana Wednesday na Thursday kuringana na uria andu mabook uguo mundu wothe Nairobi na kuria gukuhaniririe no nyonire Tuesday kana Wednesday kana Thursday no ukahurira thimu tukaraniria ndi Naivasha kuu ni kuongoragwo mundu wa Naivasha no anyone anytime you want namba yakwa ni 0724 537 530 0724 537 530 wahura unjage andika message no ngugucokeria either WhatsApp na Facebook ni Grace Destiny ni kuo kungora thengio muno nie ndakena ni ndu oguo muoka na ni mwahonia ngoro cia andu Ngai wa muoyo ro muthie na mbere na kumwenda muno makiria tondu ni mwahonia mundu umwe uma na we itururira na muitururira na mwamuhonia Ngai wa muoyo ro mugitira na muhe ugi muno makiria amen thank you muno ni gwa Kameme TV tugacokia ngatho ni mundu wothe uragerera kundu kindu kiu giothe ngugutigana uguo Grace auga na Rose ati
kindu gia bata ni muoyo na mukumbi ndarikanitie nawe hinga ndirisha icio na wone magegania ma Ngai maria kuigeire muthenya wa umuthi na nduku ciguka na no tugutonga in Jesus name. Ndugathi haraya tugucokereria tuthie ndurumeni matura-ini.